Mũciĩ-inĩ gwa Cecilia Muthoni mwena wa Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado, tũracemania na bamĩrĩ yake arĩa maratũtarĩria mĩtangĩko ĩrĩa magereire makĩmatha motungata ma ũrigiti ma mami wao ũrĩa ũkoretwo agĩthĩnio nĩ mũrimũ wa ngoro kwa ihinda. Mama mami witũ nĩ akoretwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ gwa kahinda, kũrĩa gũkinyĩte atĩ no nginya rĩu ngoro yake ĩgakorwo ĩtarĩ njega, na nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ Kenyatta, na so ndagĩka ya mũico nĩ gwakinyire hĩndĩ agĩkwo operation ĩrarĩ ka minor surgery kanini, na rĩu kau kanini nĩko konanirie mami witũ ena thĩna wa ngoro, makiuga mĩkiha yake nĩ mburokete. Mami akoretwo akĩrigitwo Kenyatta, na nĩ tũkoretwo tũkĩgerera challenges, changamoto thĩinĩ wa mĩgũrĩre ya ndawa na marĩhi-inĩ ma SHA, tondũ akinyĩte handũ agatuĩka nĩ egwĩkwo operation, na tũgakora hena indo SHA ĩtararũgamĩrĩra. Maugĩte ona thengia wao kũgatĩra kandi ya ũrigiti ya SHA na gũkorwo makĩmĩrĩhĩra ndĩrũgamĩrĩire marĩhi mao ma thibitarĩ ta ũrĩa ĩbatiĩ. Ndekwo test icio ngĩrwo no nginya operation ĩyo ndekĩtwo Kenyatta njokerwo, rĩu ndathiĩ tũgĩtũmwo gwa SHA, rĩu nĩguo matwĩrire tondũ mararĩhĩte ta wiki 3 thiru matingĩtũrĩhĩra rĩngĩ. Rĩu tondũ tũtiarĩ na mbeca no gũcoka twacokire. Rĩu tũgĩũka gũcaria rĩu cia operation nene na cia operation ĩyo nini, ciothe igoka 1,630,000. Familia ililipa SHA na kuna vile inawasaidia, na tunaomba serikali kama vile inasaidia SHA, wote serikali ambayo iwe inasimamia SHA, mtu akilipa SHA iwe inamsaidia, inawatibia familia. Na rĩu makĩenda thirikari kũgacĩrithia motungata ma ũrigiti kũrĩ mũingĩ, kuona ta bamĩrĩ ĩno matigĩtwo makĩhokia mwĩhoko wao kũrĩ andũ a wendi mwega nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩa ũrigiti wa mami wao. Itũmi icio nĩ tũgeretie harĩa tũngĩhota na nginya tũgakinya mũico. Gĩtũmi SHA ndĩrarũgamĩrĩra maũndũ mothe, na no tũhoe thirikari ĩtuĩke tu ya gũteithia mwananchi mũnini wa kawaida, tondũ ma nĩ andũ aingĩ marakua nĩ ũndũ rĩngĩ mũndũ ndarĩ na mbeca kana ndarĩ na ũhoti. Koguo no tũhoe atĩ thirikari ĩrĩrĩre mwananchi ũyũ mũnini, gĩtũmi nĩ andũ aingĩ mũno maraumia me manyũmba-inĩ mao, tondũ rĩngĩ ona nĩ ũkĩrĩhĩte SHA ĩyo mwaka ũcio mũgima no bado ndĩrakũrũgamĩrĩra kĩndũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ.